Wakahinda ka mwaka umwe riu kuma riria murimo wa COVID-19 waingirire guku bururi-ini, ngari cia ukui wa matatu cikoretwo cigikuua namba nini ya athii gukira uria cibatie gukua niguo kurigiriria gutherema kwa murimu uyu. Na kuona riu mutongoria wa bururi ni arahingurire mihaka na motungata ma ukui wa muingi maracokereria, Minister James Macharia ni arutete mukana muhiu kuri ene ngari ici, akiuga ari maitho gutigirira mawatho maria magathikitwo ni marumirirwo na kingi. Kaba twigitire mbere mangi marumire thutha, no ni twathi na mbere tunyitaine na Ministry ya Health ya ugima wa mwiri, tunyitaine nigetha turore uria tuhingura akorwo ni capacity cia reri, capacity ya matatu nigetha tukarira twari. Akiaria ari mwena wa Gatanga Murang'a hindi ya kihinguro gia thukuru wa ACK Thika Memorial, Macharia augite ati ministry yake na ya ugima wa mwiri ni cigukorwo na cikaro cia gucira kana ni magucokia mukuire wa athii wa hau kabere, no gukuringana na kana murimu uyu no guthie uthirite. No mbere ya maundu maya ma murimu uyu manyihite tutigicoka hau twari mbere, no tuthi na mbere tunyitaine na Ministry of Health kurivio otuthie na mbere ugo tuthiete. Nake Governor wa Murang'a Mwangi wa Iria uria uma igongona-ini riri augite ati murimu wa COVID-19 utigite andu aingi mahahithitio na njira nene na macungiriro ni kuongerereka kwa murimu wa meciria, na uguo akauga thirikari nene ni ireka uria wothe ingihota kurumbuania na mathina maya. Maumirira maria manene muno ma murimu uyu ni uhoro wa maundu megie mirimu ya hakiri, mental health, na maundu ma psychosocial, maundu ma miturire. Ukiida kiu ni wonete no koretwo na andu aingi muno maroraga ari angi nginya na families, within families. Kwina andu aingi muno nini ngoragwo guku mathukite ciongo guku ngoragwo guku Murang'a na ni njui ni report iria ciukaga ni undu wa mathina ma biashara kuhingwo, kwaga mwihoko, andu gutema wira, andu kurirwo ni andu ao. Maundu macio megie mirimu ya hakiri no nginya riu tumahe hinya o turia turahe murimu wa COVID. Tuthondeke one program niga tukamenya o kundu matura-ini ri andu ara mahutitio ni horo ucio ni ariku, tondu andu mahutio maikaraga kwao makagia depression, ukaigwa ucio oya banga atema uria ungi, ukaigwa ng'ania wadaumaga mucii. Riu timu iyo tuguthondeka twiga Canon Karanja uria wari munene wa NCCK, ucio niwe turekira nigetha atunyitithanie na makanitha ma bishops mothe. Canon Karanja tucoka tunegerwo mundu ungi rigi from Catholic nigetha maikare thi to coordinate program iyo ya kumenya ni andu aigana aitu mahutitio ni mathina macio magi. Hamwe na atongoria aria megwikinyitie igongona-ini riri ni mubunge wa Gatanga Engineer Duati Ngugi. Thukuru uyu wambiriirie mwaka-ini wa 1974 na riu ni uhetwo uthio mweru thutha wa gukorwo wakitwo na njira itakinyaniirie ikiro cibatie gwa kahinda karaya. Kuma thukuru wa ACK Thika Memorial guku mwena wa Gatanga Murang'a, wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.